Ni twacokereria riu tugithie ndereti-ini ya mishitu twarenda korwo ngigutariria hau kabere muthenya wa umuthi tugukorwo tukirora thina ugumeire matura maingi makiria gitaru-ini gia gatagati no uyu ni thina wa njohi na muthenya wa umuthi tugukorwo tukirora uria tungiteithiriria andu aitu makiria muno andu ethi gukorwo makiuma ukombo-ini wa njohi na nigetha makorwo makiohora kuma mitego-ini ria makoragwo maigirite ya njohi na ndereti ino ndigukorwo ngimitwarithia ndi wika ni tondu wa kiama ni arikite gukinya guku thiini wa studio no na mbere atuthiete muno no nyende ukorwo kiaraniria na ithuĩ kwitukira 2288 no ukorwo ugitwira hihi inyu mureka ate matura-ini manyu gukigeria guthara andu ethi makiria muno aria nio morire njohi-ini no wake makaribu sana. Asante sana Wambui. Watinda ate andu keithie miroreri Nidageithia eroreri especially aria tuma nao uthoni kuria Ruai kwa mama Catherine andu akundu gwitagwo Mayaihi kuria Kikuyu na riu aku Ruai andu ega muno othe ni ndamageithia maikare moi ni ndamenda. Muthenya wa umuthi turarora uhoro wigie gukorwo tugiteithiriria andu gukorwo makiuma ukombo-ini wa njohi na no nyende hi ukorwo gitwira atiriri ni haha kinyaga ukamenya ati mundu uyu ni arabatara uteithio na onake we mwene no nginyagia akorwo atuite itua ria gukorwo ati ni arenda gukinyukithio makinya maya. Anake acio ri matiambagiriria magathuka manyuaga meherie ihoru manyuaga meherie stress tondu kaingi ni undu wa kunyua gwake andu ao na itura mamutuaga ni useless ona amwe makamwira tau ndaritetu na ndirakorire anake ovaigana ni meitite acio alcoholic why tondu gutiri kwao kwega mathie mucie marumwo ni ithe makihuragwo bokora maumaga ogu ariagwa mutaro ni aripirwo ni arume angi asodomaizwo so akerigwa kona yani andu aitu na arata niguo manduite kabathie koguo njohi ri ni ndirenda turute mbere tuicirie uria tukumagarura ndirenda turore the root cause na muciari eikireho especially muciari wa nanyua akireki nesirie guteithia mwana ucio tondu mwana atukagia ithe riu ukira kiratuma yake ingihe ni tondu ndari wira koguo ona bia ndari athi kunywa iria itagirire arathi gucaririria indo tutange understand cikamuthukia nyonaga ndimakora rimwe bara akiina warungi mini njohi irathi nginya tombo na yathi tombo irathukia brain cells na nginya kuu nyuma ni ndera thuri mumenye ni inywe wanziri ici wa hipombe tigai muri athuri akanitha amwe ni marutaga uiro uria manyuaga ureciria mwana ucio atukirie na ngamera be his friend ukamwira ni tumagare twarie angiona mane wa mukuhiriria auga ndiguconora baba ringi haya nyina tondareherwo gacukari na hari uramurehera gacukari ndangemuona te mundu no kumuruma riu ori wake tikabangia ciarire ikonia nduagire kahua korwo anjirire niguerirwo na mwanake ucio can you imagine toikarire nake session ithano na ngimwire iguage mundu na atigane na njohi icio na kuwa apply te Qatar athie na mbere na kufuata tondu kuu gutire njohi athie kindirie today is working in Qatar na no oreha ngire aciari maramwira tutikuruta mbeca ciure ruri you are thinking negatively about your son no tokorwo muciari uyu ni kugeria ageretie muno nginya onake akakinya handu akanoga wake ama aingi matikora mageretie mameraga ni ndingi afford rehab koguo witeithie no twitikire kuri thina wa rehab Kenya wa kiama niona ndiugaga na ndikameno ndiugaga tucihoke muno mundu ni agirirwo arore tariu he kairetu gatwaritwo imwe na kairetu kau nginya gagithie gutumwo njuiri no nginya kaheo anasi thimu yake no nginya atunywa ingira ku
There are other rehabs where it's like you're on holiday. Kogo na ndungithura ucokerie ingi. Kogo nacio rehab ni tugucira ituike serious. Tondu kuri serious. No igwe yo ginya thimu nduhuthagira. Ni waigua ugithio na gutumwo njuiri ginya agiritwo ni nyina. Araheo nurse. Matigathi ko organize na nyina. Agure. That's a very serious rehab. Riu nikio ndirauga utanaingiria mwana ukuri uri muingiria. Menyerera. Nigetha ndukamutware thi umurute from a frying pan umuikie mwaki-ini. Aha, wake mwana mbere atuthiete muno ri. He mundu wi haha urauga atiriri. Ni nyina wa mwana umwe na muthuri wake ni anyuaga muno no ni endaga gucenjia. No ona mushara akanyua gukirukia na kauga atiriri ndangiteta muthuri uyu ndamutumagira mbeca cia mahuthiro no ende muno kumuteithiriria atigane na njohi tondu nionekaga ni mundu wendete family. Akumuteithia na wendo, kumukuhiriria, kumuria wiha, ndenda guka hari uri. Akamwira ni kunyura anywa yona ni ngukugurira umwe. No ndakareke akirie ki. Anywe ici. Amugurira ithatu iria njega. Mundu ucio akugona mutumia we na message and I will stop. He doesn't need a rehab. He needs love. Na ngiona ni onio wendo ni nyina. No onio ni mutumia. Mutumia aririe ciana tondu nao no marathukia muno kwiraga ciana ithe ni useless. Si munaona ngani kunywa tu. Riu wanina igwe ya mundu ucio na ndake igwe mundurume ringi. Ni tunyitanire ithuothe. If your wife and your husband is a drinker, see the devil in it and you start praying and showing him love, being close to him and talking to him nicely. Gwiraga nduku ati mbeca itiendete inegene. Koguo mutumia unegenaga gwake ni undu wa njohi. Mbeca itingingira. Tondu itiendete inegene ciranaga kundu kaingire. Ndukihorere omuonie wendo onera Ngai akumutungata. Ta njira atiriri ndageragia kurora ngona makiria muno gitaro-ini gia Central thina uyu wa njohi ni wihiriirie makiria na ni ugukora kuma ruciaro rwa mbere rwa keri na rwa gatatu ri njeru ici ithatu niciohetwo ni njohi baba mwana na kaguka ungikorwo no njuge uguo ugakora muthuri ni anyuaga kana ni anyuaga mwana wake ni anyuaga na mwana wake uria tungiuga ringi ni miaka 10 na kindu ri onake ni ingirite okombo-ini uyu na ngwiciria hani utuaga ni ta generational alcoholism tungieherania atia na maundu ta maya wake ama tondu ukirora thina uyu ndigwiciria kuri mucii gitaro-ini gia gatagati utari na thina uyu wa njohi ukite orumaniriire uguo na ni no uthire utogo ndakwira ungituika close mbere wa wendeive umuonie utigaye kumwita wa munyota ndukuhoithia nyumba eno wewe wa munyota kumukuhiriria githuri-ini giaku he will stop na kegetaga ciana one on one man to man akamera nyamu ino ni gutunina koguo murigo wothe uracoka hari mutumia that is what she no shororia how uracoka he mutumia because on the first day of creation she was called a helper of the man na ti helper muhe mbeca ni thina wothe and that is where young girls are going wrong ati tondu mwanake ni anyua nduri na wira onake ugagicira iguru because God looked at that man of yours and said let us make him a helper. Now if you ask how no wakia mari kegurenge tene tugikura ni wonaga mutumia agithie akaruta muthuri mutaro akamukua nginya kumwe makumukua nginya na hwirubaro akamuinukia mucii no thina uyu ugakora nginya mutumia arathambia muthuri no thina uyu ri okuo no mwisho-ini ni uthiraga. God is not a respecter of man. Ngai ndagukurekereria ati tondu urakua muthuri na hwirubaro ukumukua na Ngai atigirire ni ahonoka na arute uira ni muronaga. He doesn't, he loves us equally. We otanyuaga na we onyuaga na sometimes nyonaga mundu uyu tondu ni agiconokaga. By the way njohi uyu maconoraga muno na self-esteem igathie thi no riria realize ahonoka kana athie kanitha kana amitiga, he's a happy man.
arugaruga Ngai nĩ aramũrutire kũu na agetikira ni kurutwa ararutirwo. So ni jukumu la mwanamke, kama uliitwa helper, pray for him, talk to him, aigimaheagwo irio itari njega, itingimuteithia. Muhe irio njega, Ngai agukuongerera irio ingi. Erere yari atumia o mathire ni undu wa njohi, meguteithio no, megwika atia? Ni macoke. Mutumia acoke. Agugiteithio no. Umeamka kutoka kwa kiti yako, atasaidiwa na nani? Na tulituraga tuaga Ngai kuma abui athie macari ahitanire fiu kugo turambure mu the society mutumia atumia andu othe a society ni moi muteithio wa muthuri ni mutumia. However na ni abui ni ngwiraga I am a witness, ungerekera muthuri ucoke umugire umuthambie no amona mama apurayagira mawira online na akagia wira na mundu ucio agatiga njohi, mutumia akamwira nona ku athie ku kage mbeca agagutira wona ni njohi ku ni ukuvutwo tingi matigaga ni mari ngatho muno. Na ni nguria atumia atiriri, there is a saying that says you can never live a positive life with a negative mind. Atumia ni meherie negative mind about their husbands because every man has a weakness. Ucio tanyua njohi ni mukari, ucio tanyua njohi ti mukari no ni narcissist. Mari ogathina Ngai endaga gutu test nako na wahetuka kigeranio kiu Ngai atwaranaga nawe ukarigwo kaikurathia atia. Hey, tukirora tutigane no cio na mutumia no cio mutumia wake athire yule utari mutumia tondu ni tuonete anake matire na athuri matire na atumia either ni onoko ndorire ndari ahikania tondu already ni aingirire maundu-ini maya muno. Turita society rekere tutie gukuithia mutumia kiria wira uyu kana muciari mutumia. Turita society twina wigirereki uriku tondu mundu uyu riria aga mbeca cia kunywa ri aga kindu gia kuruta kwa mamu wao eguka gukugia we wake ama we neighbor yake. Turita society twina wigirereki uriku? Ni ngiuga atiriri kwanja kanitha ni ndirakenio ni kanitha iria irathondekera anake aya githomo na ikamahe irio magathikiriria ndeto. No ni ndirarakaniria ushers marutaga arevi kanitha toka ke Jesu okite ni andu ariku ithe ti kuwa kuonio wendo atigane na njohi. So the society has to blame also. Aya mareto kanitha-ini ri kwari mutungatiri wetagwo Kania, God rest his soul, arugagira arevi othe a Kikuyu makagea na service. Ona kuri andu nyonaga guciani na nyuki kana Laikipia makarika kwa Ngai. That is somebody who knows what a lost son is. No ya meraga ushers marute madigusha ni maramenya uria mareka. Na kwe ndio kana ni bishop waingirie kanitha eyohete matangari akienda kuonia andu ake ti genuine. Ndirakwira aheagirirwo njira ona hau nja akiuria entrance ni naku matigimwariria no riria arutire nguo maguire thi. So people are not genuine even in the church. Let us pray for these guys, some our brothers. Nema gutire mucie hau na wagweta ha brother ri mundu rauga atiriri no ende kumenya uria giteithia brother yake tondu atiga njohi aiguaga thiurura kana akambiriria kuinaina angimuteithia atia? Icio ni nerves amutore gwa counselor tondu ri affected to nerves nake counselor ni akumutuma kwa aria ma detoxaga. Once is detox agwitiga ni ari othe ndwarite gwa ku detox so after kwaria ri akiri acio ana mari Qatar na majira matiri mamihutia. So mundu angionio wendo tari brother ucio wake amuonie wendo ucio arenda mwire andehere twarie nake akuona Ngai, so my brother loves no ashenjie
I remember we had a brother, he passed on. Uthoni wake twarumanirire ngari nyingi muno akirira ari murevi Ngai munyendete o ni ngurira arakuonia atiriri ndiroe niguo munyendete onako mundu ni tucamanagia kahe kindu no uria mweka no thoni uyu ni mwagenia. Now that one could not go back to pombe. Aha. Turathoma ndumiriri cia ciuria no hari mundu urauga atiriri haha andikire wira mundu worire njohine na andu meciragio nake riu ni muguruku no arauga miaka 3 thutha ucio ni ageririe kumuingirania na maundu maingi na ni ahotete gutiga njohi na akimuingirania na family yake akauga ti hahuthu no akiuma kuu ndanyuaga na ni ahotaga kuiga mbeca ciake. Yes. Ndakwira no wendo na closeness na kumuonia ni mundu na kumwira ndukaigue igo yaku irithi walk like a man, shoulders high and be good. Yes. Riu aciari nio marathukia muno kwanja kumaruma na kumahura ni wa munina akorira bara akakiuga reke ngakome mutaro ni acodomaizirwo riu tacia mwende igwa ni mitugo yetu mitemeite turameka atia as a society. Tumede tumathikiririe even if it's your brother tiga kuinuka ukamuthomera weekend ngima ya mutware umwe ni marakara rimwe karanjira ithaa ritu ni ria hituka na tukiuge ciugo cia muthia na ni tondu andu aria othe magikorwo magituma kiria haha ri ciuria tocio waku guhoro wa brother yake ucio rainaina heana namba yaku tu. Namba yako ni 0722 822 928. Now we share to me their guild. Happy Guild Day next Sunday. Todo niguo tuga celebrate muthenya wa guild. Ageithie Makadara PCA mambiririo ni mutungatiri miririe. Todo ni ndimendete. Ngatho cia mwanya muno ona ni tondu wa gwitikira guka na gwitikira guthie na mbere na kugayana na ithui motaro macio makiria muno ni tondu ni turamenya njohi ni imwe ya maundu maria magagitie andu na njira nene na wakia maingi ngucie ngukuhe tablet ino thutha uyu ukorwo kirora message iria ciothe ciria ha wone ni thina turi naguo makiria muno gitaro-ini gia gatagati no tugikioka ati maundu ni megwikwo makinya ni megutacukio na nigetha tugikorwo tukigitira makiria muno ciana iria turarera na wake matauma haha ndina mubango ni tondu ndumo ya ngemi ya 6.0 ni hindi irathie na mbere itura-ini ria Tigoni kuria mwena wa Limuru kuria aria mendete nyimbo cia Gikuyu mari na mweke wa gwikorwo magigicanjamurwo na gucikenerera. Ngemi ni ndumo ikoretwo igicokera kana igicokereria hamwe a Kenya gukorwo magikungwira unduire wao na njira itiganite. Aini kihiri ni mekinyitie gucanjamura aria